Thikũ inya tu thutha wa kamiti ya kuhurana na ngukumio bururi-ini EACC kuruta riboti iria yendekithagia kurugamio kwa ahuranĩri iturwa 106 na aria marĩ na macira matiganite megie ũigĩrĩrĩku wao. Rĩu Kanju ya mangavana nĩ yumĩrĩtie gũtetera mangavana 19 aria makuruhanitio riboti-inĩ ĩyo. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro ũmũthĩ, mangavana aya nĩ morĩtie kamiti ya IEBC gutigĩrĩra ihoto ciao itinagarũrũkwo na gũtirĩ gavana ona ũmwe ũrĩ wanyitĩkana na mahitia o mothe. The Council urges IEBC to adhere to the letter and spirit of the Constitution by guaranteeing the political rights of all Kenyans to run for political office. Can the governors be given a break? Please, give the governors a break. It can't be about governors every day. Give us a break. Hamwe na mangavana aria makuruhanitio riboti-inĩ ĩyo nĩ hamwe na Evans Kidero wa Nairobi, ũrĩa wĩna thitango cia ũhũthĩri mũru wa wabici ya mũingĩ, ungumania, hamwe na gwĩkuruhania na mbeca cia magendo. Gavana wa Murang'a Mwangi wa iria, ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thitango cia kũrigĩrĩria maabitha EACC gũtabanio ũthuthuria ũrĩa mũkuruhanĩtie na ungumania. Hassan Joho wa Mombasa, ũrĩa ũrathuthurio kumana na mateta ma gũkorwo arĩ na maratathi ma maheni ma gĩthomo gĩake. Once IEBC has already cleared and given certificates of clearance, then you're going to be inviting more legal problems to try and reverse that. I think all what EACC should have done much earlier. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ igoti rĩa gũcokia cira riko mũthenya wa rũciũ nĩ rĩtanyĩtwo gũtuithania cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mihaka IEBC wĩgiĩ nũ wagĩrĩire gũkorwo na kiugo kĩa mũthia harĩ ũtari wa kura cia mũtongoria wa bũrũri. We expect the courts to put their minds on the provisions of the Constitution and that the decision they are going to make either way will fundamentally affect the announcement of the results for the presidential elections 2017. Cira ũyũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo na ndũgamano ya gĩũteti gatagatĩ ka mĩahũ ya Jubilee na NASA ĩgĩkinyĩrĩria mũrũgamo wao wĩgiĩ gũtigĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano makanĩrĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge hatarĩ mweke wothe wa gwĩka mogarũrũku kũrĩ maumĩrĩra macio. Mwena-inĩ wao kamĩtĩ ya IEBC makoretwo magĩkinyĩrĩria gũkorwo na hinya wa kwanĩrĩra maumĩrĩra ma mũtongoria wa bũrũri kuona gatiba nĩguo yugĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.